Kwana atia Jeff Mugaithira? Utina urujamba ya wira. Kuhana atia? Ni kwega fio. Oh yes. Mimi niko salama sana. Na tutikire guku. Twi guku. Ndu ni watho wa Benjamin Wangari. Ono watho wa Benjamin. By the Friday uko mugithi. Na ukiona nginya Mark George atigire machine ciake guku. Ndiyo kera Friday ekitwo mwaka uriku. Last year ni kore. Utiari. Itajira ibethe ni atia mweka tondu niguo andu aya niguo Mark George amenye nyimbo iria njiguo. Mark George mena kadege tago baji na gikonyore gikonyore timoini ti DJ gikonyore no riwa ni araina mundu wa minyonyo mena kamode na by the way acio matumete nginya gwakwa ku individual rodents. They are not good people. Utambirio thuya muno kuu. Hena mwana kida korire arithitie rodent. Na and I'm not happy. No ndenda ona kava na tondire hoka nginya borithi cia Kenya. Ndenda kuraka ni bia ire guturiria. However ri na oru no agithio ni Benjamin Wangari tukiaragagia nundu wa maundu maria magitinda. Ucio muthuri ndete muno munene witu. He is a very good man. Wakorwo kuri kiheo ino rikoragwo ni having an elder. Wetagwo Benjamin Wangari. Ndeure atwajuria njiguake. By the way hena cira ngwendo tuithanie gatagati-ini ka Joy na Kariti na Konyore na ithuĩ andũ akera. Ukonda to tuithanie ate andũ acio makorwo thĩinĩ wa kategori ya mũndũ wĩtagwo Professor Peter Mũrĩo. Nĩ andũ a kũigua nyĩmbo cia kĩnyũmba. Nyĩmbo gũthakagwo mũgithi. By the way name 5 artists mainaga mũgithi. Artist aige muno Jose Gatutura, Samido, Naitekei, mundu wetwo noge Tony Young, ni hari Kamoko, ona matikinyire atano. Toria riri. Toria Gordon Iganoe. Gordon oe aina igana mugithi. Ni mugithi. Aigino cio wagweta no Samido itana igu wagweta. Samido ndagweta. Ona wagweta. Na by the way ri aina cio aigi ndagweta ri. Ni agwito Nyandarua otiga. Tony Young wagithunguri kia aru githunguri no gwitu to nikuo nyina ithera kiumete ugo no kuciria aja kogo haya aige maumete Nyandarua kumbe ukuranite region ndo wa region no nduri wa chama fiu niki no ikara ukugutia kione Nyandarua. Acha by the way gwira kihumo giakwa ri kihumo gitu ni ha gitaru niki itaigua go gichama gitaru no ikara ukiririkana kwa muno githabai tau nyiri gitako gweta watu kare tondu ku ni ku mucie ku ni ku mami eri na kwiragwo gura mundu kuria nyina riu dire riu tanjuria kuko ena ni njuwe we wi muini uriku wa mugithi. Modernization, chicken from any pressure, street orientation. Modernization, from any pressure. Niggas sharp proper. Cover face like Nagbaja. Get feel like but we know they cup. Sit up boss them tap. Pass for the shit rababa. Omo eat your rababa. Feeling good banana.
Music don't need permission to enter your spirit. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Music don't need permission to enter your spirit. Yeah, yeah. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Ah, yeah. Awilo lokomba, eguchiga tokawa, wabadni iwamba, a living like no other. Ewanyana kwachu, nyapito bawagibe. I don't need talk and you go no feeling good parana. Laure icio nicio njiguaga ucio niguo mugithi waku ithi ya Kinyumba nicio njiguaga no Professor Peter Murevu ni athiaga Kinyumba nĩ akũgeithia mũno tũkwarĩtie nake tũkaria maũndũ maingĩ mabengi kwĩna capping ya mabengi kũrerwo wĩno no university marendo mongerwo kĩgĩna nĩgetha ĩtagwo ho na maũndũ macio ndio tũkamaria next week na nĩngenete mũno tondũ andũ aitũ by the way nĩ mararora juu makarora maũndũ mĩmwe tarũ kwĩna maũndũ matiganĩte Kenya Commercial Banks Core Capital kwĩna bengi iria already irĩkĩtie ũkinyia the requisite figure wa Berenta, KCB, Equity, Cooperative Bank, NCBA, Absa Bank, Stanbic, Stan Chartered, Diamond Trust, INM, Bank of Baroda, Prime Bank, Bank of India, Citibank, Family Bank, National Bank of Kenya, HFC, Gulf Africa, CBM Bank, Victoria Commercial Bank Limited, hefegeta Gualante Trust Bank, Cedia Bank, Eco Bank, DIB Bank, Kingdom Bank, Guardian Bank, Bank of Africa, Kenya Limited, Harvey AG Zurich and Paramount Bank. Manimo mafeki maria mareketie ukinya lirikana Central Bank nereketie kuruta detoshi gemainia na the Kenya Banks Bureau 3 billion core capital minimum by 31st December 2025 kukiri na iria ndigutida ngicigweta ikwenda guconorithia kuria andu a godo ni kuria marakeiga meriko baidona me ko ndora menya kwethe ngimena kamonde aiga mukondoro-ini aiga mukondoro-ini ndu makoto maturetwo na thogithi-ini rikugo macho mautukaria next week na bemwe by the way ni gweto gitwirangi oro kanini ndiko tukoro tukinyita wakiri na tukwaria na muno muno kwa atumia ni wega tuma invite muthenya muthenya tukwaria maundu ukihota kwaria na Deputy President umuria atiriri by the way tajira atiriri Deputy President Professor Kithure Kindiki ta hanini maundu mege maine na Mount Kenya itha kana no ukiuria President Dr. William Samoei Ruto he kaundu twagwetete na tukiuga achievements ya Kenya kwanza miaka tutanokaniia wabere hena undu mure uronekire stabilization ya economy with inflation of 4.5% from double 11%. Shiringi igatuika stable against the dollar at 129 na utakire woneka kuna dola marakiria ukiuga hihi ni atakora githi na mbere but the Kenya economy now is at 6th largest in Africa. Ndio nimenyeta maundu macio kuna horo igi infrastructure development Kenya literally ironeka tari construction site ugeria na andu matiganite kwa andu makina meciria matiganite no Talanta Stadium ni ragia ku ukiaria na PS Muthuriti Mariru akwira igakwegithira 2026 February return ya contractors kwina andu makirihitwo kwina andu matarihitwo ginya 2019 fuel levy unlocked 125 billion shillings payout revitalization ya agricultural sector uhoro igi tea export 2024 215 billion uhoro igi return igai kiroranga uhoro igi coffee boom na uhoro igi shukari kuna maundu matiganite cartel ni kurikana kwa ndugitu andu a history igo makenegana ri moigire makeri uhoro igi mira na mugukari andu akahua na andu airia matiaririe one then kuna social enablers like SHA of course kuna andu marakiaria uhoro health and education sector do you can by now whether kandu kana matira
matirauta 28 million people nĩ maregistrate education nĩ mareketie kũregister thĩinĩ wa SHA 28 million reforms ndiũĩ kana amenya by December na ndiũĩ kana ndeto icio nĩ njĩtũ hitũ kũrũga nacio 2026 kũrarĩ kwandĩkwo arutani 100,000 by December tondũ gũtũraga kwĩna arutani 2,300 rĩu nĩ tũkũrora maũndũ macio tuone kana nĩ kwandĩkĩtwo since independence at a single day tuko tukandika arutani 300,000 of course niko tukuna jamu iletwo kwenda tumauga kazi mtaani akamaka kazi mtandaoni na kazi majuu adu 500 getting jobs na kuria kuhitukira njira nyota ni nyota young people getting shilingi 50,000 June 12 maundu macio 1,450 they know awards so the businesses adu makaheo shilingi 50,000 na twina mwihoko twina deputy president ito tukuria kwina inegene muno ni guku kirimari twina muhoko muthwiti professor Kithure Kindiki maundu macio nitukuona na nitugwitie interview nitota kugweta uguo itahiriro ni angene hao no ithu tugwitie no twenda kunyihia hwa ikwenda kumenya maundu ma meho no twina muhoko macio maundu mangika riu tunduranyona haha ri ni njikire kaundu kamwe nduka no me kuna ithurano cia UDA ndaigua ni cia tariki 10 Januari ni kagutagĩra ithurano ithurano ri manako kwina communication ndakorwo ndanyita ha umenye ngoro thĩinĩ wa ng'enda nyingĩ stakeholders members all the Kiambu Embu Kirinyaga Meru Murang'a Nyandarua Nyeri Tharaka Nithi Baringo Bomet Elgeyo Marakwet Laikipia Nakuru Nandi Samburu Trans Nzoia Uasin Gishu na Kakamega na Vihiga kuratuika atiriri the registration deadline initially was set 31st December 2025 next day tukinya Saturday guciria mweri 3 etiro cio January 2026 ginya thaa 11 cia hwaini niguo rwa andu anao makihariria hari uhoro wigimainie na kuruga githurano guciga ko kindu karikia mweri 10 uguo no ne joy centers ne magakorwo meri tu uria gurathie na mbere muthuri uyu ri na engineer muthuriti Anthony Maina ni akiaritie maundu macio now kamo icio tonduranyona haha ni he handu ngereire ndugite ninguceranga maturo ma nakiona interchange ya kuria nakora kuria karati no ria kuhana ndwikirithitio ro uguo tafufua tagubua ukagera uguo tore uthiuruka kirima ndagera uguo Kirinyaga ndagera Mwea I got interested na maundu maria marathie na mbere na reke ngwire wako kwina andu mauta wira ndatumia na ikio tuna mutumia muthenya umuthi utuku herete muno ni gwita ngaro wa Kirwito ni mheshimiwa Mary Maingi Mwea wakuna Mwea identified maundu o manatu no wega ngodo niwe maundu maya kindu kiria njiguire mheshimiwa Mary Maingi ngirikana nakio ni kindu gitagwo Huduma Centers Huduma Center no harĩa HDCC Mwea East na NGCDF koguo andu mativatie kuma nja wa Mwea makoya services kibandi 2 he kavarangirire PI Murinduko Kiumbu-ini Ndindiruku Marurumo na Donio kwa GM Githae ini Michael Githae general manager by the way ni marwa makwa mandikirwo ni GM Githae kende koko ndia mukorire agewira ngide kwera ni 5th of August no digakwa ni mwezi mwaka uriku Faro ni Ramitheri towards Embu Nation Embu Nairobi Embu to Nairobi highway etuke dual carriage then dakora makutano to Embu erika pete to ore tarona he murata wako korwo na mukawa hau to mwaura na kuri ugu Embu ugithii kuno ahinga maitho tene turathiaga ona twamuraga tutirenda guka ni ndu akwaja fara guthuka then kindu kimwe mutumia ti mheshimiwa Mary Maingi arutete ni ati arimi marariona ciringi 90 mucere this time na ngiheo cia nginyanirio ni ati ni metitie kindu ciringi 500 hapa billion ni ndu wa mucere na guria uragethwo
Ndugu maundu macio mothe nimo ingwenda ukigweta. Good, na Na congratulations Mheshimiwa Mary. Nundu wa wira mwega. Na nimwageithio ni Jora Mumburu. Okay. Kuma kuria rari ndaga gutuma ngeithi na njira ngeithio na Gordon na ngeithio wakiri. Na ranjira kuria kwao kuria ni kwa Mheshimiwa Mburu Kahangara. Kuria rari. Na by the way Mheshimiwa nenjirite tumwethere muthenya oke tunyihie hwai January ino tugwetha muthenya. Anjira kuria Kagwe na Kabororo police station hindi riu ni miako irathi na mbere ni undu wa ugitiri wa mwana ucio. Na Kirenga primary school kwina irathi 16 maraka na dining hall ya capacity ya ciana 500 ni tondu mathukuru marakihingurwo kuma Monday Tuesday wiki yo guthi na mbere. Thank you mano. Twatigaria kindu 19 months. Umuthi twina wakiri Rahab. Mike etagwo Rahab na niwe newly entrant kana admitted thini wa King'ang'a University. Wakiri toyaine miaka mingi muno wakiri Rahab. Mwathi karibu sana. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year. Ibaida tuweka hivi 2-3-4 years. Almost 2-3 years. No tutumagira wakiri. Ni ndimutumagira wakiri ega. Na ndiri ndoka guku tuku. No ndona ni muikaraga wega. Nona kohana ndege. Ni ndona tikuru. Na niguthaithire muno tondu akuja utuku. Amara hiyo katonyihia hwai. Tondu kwina andu a constituent maybe utare waniri Inoro TV kana rucini but they are here. Na tukiambaniria wakiri ndagutigire nginya we itagwate there was an organization Rotary International. Yes. So you are still in Rotary? Ona gwiciria nikiterera haha tondu I was the president the Rotary Club of Kikuyu. Ndirakorirwo da handover a few months ago. Gwiciria nikio ndirakoretwo ndi busy muno nikio itaronekaga tondu it's quite overwhelming. Ni wira muingi na kuu niko turahandaga miti tukabanga medical camps na mentorship ya ciana. It's an organization ya guteithia andu. No tukoragwo tuyanda Rotary International. Okay. So tukoragwo na Rotary clubs all over the globe. Ona uma hao thie New York no gukora Rotary club hadu. Uma hao thie Taita Taveta, uthie Kwale, uthie Isiolo, there's a Rotary club. Atugithie Russia. Ona Russia ni kuri. Ona Ukraine. So when you go there, riu uhostagwo ni Rotarians ako, yes. But the benefits tatatu iguithia terere. Why join Rotary? Rotary ri ni ugikorwo ni wendete guteithia muingi ri Rotary ni kuheaga kanya ga gwika uguo in a very structured way. God ni abatia microphone yangu kidogo. Ni guteithagia gwika uguo in a very structured way. Tondu Rotary ni ta kanitha ka Anglican kana PCA kana ka mutaratara. Rotary mitaratara ikoragwo ikinyanire muno tondu mbeca iria turutaga cithiaga cikekirwo gikundi-ini at the international level. Riu twakorwo twina handu turenda guthi kwenja mai, kwina andu mabatairie kwenjerwo mai, tu applyaga grant at the international level. Tukauga twina taru Rotary Club ya Kikuyu ni twenjete mai kundu gwitagwo Mwongeti. Ni turathondeka digital hub cukuru cia Kajiado itagwo Saikeri Primary School na gitagwo Iarat Primary School. Ni tumafundithitie kurima na ni uramenya mathai matirimaga matirimaga thukuma na matunda na ki. Ni twathire na tukiintroduce uhoro ucio cukuru-ini icio na tugifundithia ciari. Riu thaa ici turaria uguo cukuru yo itagwo Saikeri ni maragethire mababai manene mathaka muno. Twamonirie kuhanda tugifundithia ciana na tukimafundithia guitiriria mai na tukimonia kuhanda miti. Okay. Tondu miti ni teithagia muno. Tukimafundithia riu ni mahandite miti tuthiaga tukamatwarira tukadonate tukahanda miti ona ni twikaga mentorship. No riu Rotary ni koragwo na kiria twitaga areas of focus. Toka project karia wona mugathi no muhaka gakorwo gagifall under areas of focus cia Rotary. Uguo no muhaka cikoragwo ci mugwanja. Basic education na literacy githomo, environment uhoro wa mazingira, ni koragwo no uhoro wa mentorship
nä koragwo na horo wa mother and child tarä kwä Rotary Club ya Muthaiga North acio maconcentrataga na gũteithia mathibitarĩ ũhoro wa mother and child ũguo nĩ tũkoragwo na areas of focus rĩu maũndũ mothe tũreka gũteithia mũingĩ no mũhaka makorwo me within areas of focus nĩ kũrĩ disease prevention rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ president nĩ twekire medical camp ya thikũ 3 harĩa Zambezi na tukihota gũtangĩkĩra andũ makĩria ma 2,000 harĩ hakuhĩ retaining thibitarĩ ĩyo hau ya county government nĩ yakire wega mũno magĩtũhe thibitarĩ ĩyo for 3 days magĩtũreka twĩkire medical camp hau tũgĩtangĩkĩra andũ makĩria ma 2,000 tukĩmahe ndawa tũhũ makĩorwo nĩ mandagĩtarĩ na kwĩ mathĩnjirwo na maitho ũguo wĩra ũcio nĩguo Rotary tũrutaga mũrutaga kũ funding nĩ tũrĩhaga an example okorwo subscription na donors tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhũrana na polio mũno tũgĩpartner na the Gates Foundation na twĩta Rotarians tũdonatĩte over years tondũ niĩ ndajoinire Rotary more than 10 years ago so over years twarĩ na campaign ya kuga we are this close to ending polio na polio ĩtigarĩte I think mabũrũri 3 tu there as we speak good job thank you nĩ tũrĩgwĩta ũhorogi nĩ nyonaga arata kwa kaja I'm the president na tũmũikaraga mwaka ũmwe tu ndũngĩruta wĩra ũcio mĩaka 2 ndĩritũ nĩ draining it is so draining wĩra wa mũingĩ nĩ mũritũ benefits nĩ irĩkũ nĩ rĩu mĩaka ĩrĩa ndakinyia nĩ ndĩreuria wajira ndinde ngĩcimba gwaku nĩguo nyone Asha it makes you a better person nĩ ũkoragwo is it character moral nĩ gũkũ build wĩta mũndũ tarĩu mwaka ũcio ndĩratuĩkire president gwĩciria thaa ici gũtirĩ wĩra itangĩruta ũndũ ũmenya ũradeal na Rotary koragwo ya mostly professionals na business people and andũ aya aingĩ kũrĩa mũndũ aumire nĩ mũtongoria harĩa aumire na agĩũka haha aroka volunteer rĩu ũratongoria who are volunteers nĩ kwĩrutĩra na mũcemanagia mathaa maigana 1 hour o wiki ithaa rĩmwe nĩ mũthiaga kũhaik ta kĩrabu gitũ nĩtũthiaga kũhaik our current president wĩtagwo President Patrick nĩ athiĩte Everest nĩ mũcinaga nyama mũno hau ha nyama mũno andũ aracinwo Dover not Tonyuru Dover you know characters with rodents Asha no na mũticinaga mbũkũ ĩtuko Asha nĩ kũheaga rĩrĩ nĩ kũheaga a social network also you can tondũ tugaga as Rotarians twĩ family ona tũkĩnyitagĩrĩra andũ mũingĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra ithuĩ enyewe nĩ gũcoka ume uge I was president thĩinĩ wa Kikuyu but now I don't want to get kwĩ andũ manogaga kwĩ andũ horo ũcio manogagia arĩkia presidency akamba koya sabbatical ya mĩaka 2 akauga Kenya mbeuruke thank you no nĩ wĩra mwega asante sana wakiri na tochoke katho gũgwĩta nĩ njũ tũkwality tatambogeithie Mr and Mrs Mwathi reke me kũrĩa gwĩtagwo Kamango handũ hetagwo Ronana reke ngeithie Mr Mwathi na Mrs Mwathi tondũ ndutire kwao niĩ nyuma thigũkũ nyuma gĩcagi rĩu ndutirwo gĩcagi sorry ndera mami hau ngũtigĩtie kũmũrugĩra nĩ tũgathiĩ na mbere rũciũ rĩu Mr Mwathi na Mrs Mwathi me harĩa Ronana Kamango mũgeithĩke mũno na ngeithie my sisters and their husbands and my brother and his wife tondũ ndĩramenya nĩ mathikĩrĩirie nĩ ndĩmerire nĩ ndoka asante sana he mwanake twathomaga nake wetagwo Mũrũri Gĩtahi and he passed on kande tũgĩthoma ugaga atĩ kĩhoto kĩao nĩ ngudi na mũtĩ ngudi na mũtĩ tondũ wataibanjiri wakiri tũrĩ ihĩrĩ twathondekaga watho wa mbara wa mbere nĩ tweheragia ngunyu cia gũkunya ikere kaga gũtũmĩra ihiga kũrũma mũkonyo kaga gũcuha na mahiga kana tondũ mbara ici ciarĩ cia ihĩrĩ kũgũtha kahaco gwĩkĩra ciara maitho gũikia tĩri
riu ni twikiraga circumference cia haro kau kunya nyondo ni niki andå arä a makångåyagä ra mbara ä no nä airitu a twathomaga nao tondå nä mendaga kuona njamba ä rä a njega na namaitho mbara ä no nä yacoka ä kairigä rwo rä u na wä re ngondo nä akire Gordon nä renda kora ndä atuä kire ngatuä ka komendia Gordon nä aratheka nä kä nä gå cuha na mahiga nä kayå ta ihä njaganu må no rä u rä nä gwacoragwo karaundi no rä u twambä ririe kå rwo na bå rå auga atä angä onire nä ekå hotwo nä må ndå nga kä hoto gekwo nä ngundi na må tä ndå ngä rama ngundi na å reme nguanji na tugire gå tirä rä u rä pore sana ndärona kahurå kio må thenya wa Tuesday maybe the family nä marakä njigua no nyende må ndå mä na njä ra ya mwanya pore sana kå rä mbarä ya gä tahi I think is Anaki Bishop ithe na kandä ndä eragwo anga arakorirwo tu ahurå kä te gwake pore sana kå rä mbarä ya gä tahi wa Morori pole kwa family rä u rä twagera njĩra ndaya tu wakiri na ũtwĩtĩkĩrie nĩ ũrona conversation ya tũrenda kwaria mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ assisted reproductive technology bill ĩrĩkĩtie I think approved paving way harĩ ũhoro wĩgiĩ parenthood nĩ ndonire mũmbunge Millie Odhiambo makirumana na arume na rimwe angarume nä tå very ancestral kuga he nä harä a tå tatuona nawe waiguata gå thatå re andå agima må no na you meet people wakiri ugakora is a decent woman a career woman andå married andå no tå nä aremwo wild over maundu maya mariho gå tugaga atä rä rä kä ndå kä mwe tå gire tå kenda gå tuä ka distinct harä conversation ithuä nä kå rehaga ndereti ng'ima tå tirä na thaa cia wana ithuä mä aka ä twä na ndå nä mä gima rä kwaria maundu magima mangä teithia na må rona gå cenjia tå guauga we may not be Rotarian no harä conversation ugakora ukaigua må ndå nä akinya mä aka 50 na mwana na nä njå nginya ona ä kå yå-inä wakiri ndåragia kaå itanagwä ta ndaragia na my mother of course akina miaka kajira kungekinyira handu utuike mutumia hihi ni aguraga mutumia ongi so it's as old as mankind na ngociria kaundu kamwe ndaranira na njue Gordon akoya miario no tukiaria haha ngociria turika utuiria hanini failure tota kuoneka tu ignorant kumeria rimwe turi haragia riera-ini tukoneka turi andu matario ni kwa gwika utuiria to ndwaria kaundu kau ndirirwo maundu maya is as old as mankind no riu kwi uria society yekagwo tiko guo niguo tuingire ndeto ici tugicokio na hindi ya Bible hindi ya ya Hana hindi ya Ibrahimu undu mucio mari kuo ndureke tuke kuri arume tumaita maingi kungiaga mwana ri atumia nio maigagirirwo now niguo tunengere wakirire tondu wakiri to kunengera tukwenda wari nginya ohome ndiri coke ndero atariri kuge na nä wega Gordon nä athikä rä ria ndeto ici tondå rä mwe Gordon nä agåthikä rä ria mena kamonde na gä konyore mutumia wakwa ngamenyire ndå koragwo wä na å hoti wa kå gä a mwana nä aragia na nyina nyina nä wene kå rä a aumä te nä kå rä kaå ndå ta kau no kå kwa hikä te agwate å cio nyaciara nyina waithä ra kamenya nä ahå thä rä te maå ndå marä mothe magä rä kana njä no gå tirä å ndå å kå ronia no we nä mwega na maå ndå mothe mä tego yothe nä aigä te no nä kwarema makä aria na nyina nyina ndakä rä nyina mwanake kamå thå rä we no gatuä ka atä rä ria either å rä a må kå rå katå nä emayå we agatå mwo thabarä na mieri ĩrĩ ũcio kwakora nĩ aritũhire ucio ti ungumania acha tiga ku kwenda kuga atiriri maundu maya tukimaria muthenya wa umuthi tutiramaria tukienda ku blame any gender aca njiragwo ni ndagitari tukihera ri unduire tukiru kuri ndagitari anjiraga it is 30 30 40 of the two genders
no akorwo 30 mutingihota kugĩa mwana in both 40%. Okay. Wakiri this bill yatuika nyoka kuhonia maundu maingi tu tuhelegesha twaria macio mothe niguo andu itu kumarehera base kuri ground tondu ino ni ndeto maita maingi itaragio niko twamiaria utuku bill ino iroka kuhonia ke na muno kuri couples kana kuri mundu urenda mwana ndaragia wakiri when you see technology the technology maita maingi tikotwo legislated ni kuga atia kwa twika ati riu thaa ici ni kwega riu kuri ka mundu ana miaka 60 ka miaka 50 ati nwagie mwana na njira ya gwitikirika hadi horo ya technology na kuri makoretwo makihũthĩra fertilities ciitagwo atia cia fertility cases icio ciĩkuo kaigua nginya tene gũtiagĩagwo ciana nyingĩ ũguo nginya ciana 5 no nĩ gũkoretwo nĩ ũndũ wa ndawa icio cirahũthĩrwo cia fertility ugekora mundu ni agia twana 5 kana 6. By the way wakiriria sorry ni ona giki gitiguthirwo muno tugwitarike na nginya TV niguo ndumone facial expression ciaku ati riu no decide kugĩa maha kwa muhiano wende uge ndugutinda ukinogia nyina wanyu umwira gaka ri matumbire maturano mundu jo aringire tuna hamwe tuna no agatumakia ati ni fertility kana 2 kana 10 maundu mareuka gukuri makomaka wakiri tuhoro igibiu. Thank you. Reke nyambe ngwire atiriri ndiritu mwana Jeff no ni njika family law iyo niyo my speciality no ngwire ni njikite divorce na timu kana 2 kana 3 kana 4 cia andu magitigana ni undu wa kwaga mwana tondu kihiko ni kiagire mwana na ni kiagire tondu mutumia ringi ni arauga ni ndiri na thina muthuri akaigania ona ni ndari na kana ndagitenda na hau ugo wene na thina. Yes, it is true. Aro Billy no ti hindi yoka by the way. Honorable Millie Odhiambo arehire Billy no miaka 3 mithiru ni asukumanite nayo muno ni ageretie gutindikana nayo muno no mwisho we parliament rame approve November ino yahetuka na niyo ya approve gutari na objection onemwe parliament gutari na objection the week Senate ndirira hetuka gutuika watho bill no riu Senate nigetha ikihetuke tuike watho ire turamita assisted reproductive technology bill yakihetuka tutikamita assisted reproductive technology act ni ya the year 2022 na yukite nigetha number 1 yabe ikire mitaratara ya kiwatho ya kugitira muno uhoro wa IVF ni tumiwe iria ni data Jerry igithie haria Nairobi Hospital ndimere ni ndirenda mwana na majire twethe mbegu cia mundu njui kana itoi na mwana ucio mbegu icio cikirwo meke fertilization na matumbi makwa na njikirwo mwana nda iyo niyo IVF uraiga ta choka thutha hanini oiga either na mundu uwi kana itoi tondu ni tutire as it is was spam bank spam bank no umenye as it is maundu maya ni marekika by the way andu ni mareka uguo no tutire na watho tutire na regulations tutire thirikari ona ndiri na records cia kumenya ati niwe no thie njike uguo no thie Jeff thie Nairobi Hospital thie mathie spam bank ndeherwo mbegu cia muthuri my sister athie aheo mbegu cia muthuri uria riu nona uhoro ucio tondu gutire nginya na records gutire na watho gutire na regulations na tajira atiriri na nguciria kigitiguthira gitigithira gitigithira ate Friday tukobe totau tajira atiriri ni ndathie ndagathimo mbegu nebatie kwendia asha totau no akora rikata ria Gordon ri maraigua hinya uria menako tamangihothera ruriri ona no hogoda kuria atiri niga biashara totau ri ati wakinya ukauga atiriri handu hagure buroti rwa iri rekethie ngathimo nyone ngiri magana I think it's 250,000 kana handu ha ukiendia kana hena gatuhu IVF kwa tha ici is a million
close to $1 million. Close to $1 million. What about the donor? Riu ndiũ kana mathibitarĩ nĩ mamarĩhagia no rĩu tũtirĩ na information ona thirikari ndĩrĩ na information ĩyo no imatibati gũtwĩra na quality nĩ gũtirĩ ndũngĩmaforce ndũngĩthiĩ thibitarĩ ona thirikari ndĩngĩũka thibitarĩ mere atĩrĩrĩ tũrenda kũmenya nĩ athuri aigana kana nĩ anake aigana maheanĩte mbegũ gũkũ tondũ number 1 mũkũmetia anda watho ũrĩkũ number 2 ona mwathi igoti nĩ mũkũ-enforce atĩa number 3 thibitarĩ gũke mwĩre client patient privacy unota donation ya thakame yes so to say no na at least donation ya thakame ni regulated no ruino ya IVF reti regulated bill no igacoke goka kurora horo wa surrogacy uguo mwagweta wakorwo wagweta ati tene mutumia mugikuyu angiakinyire handu atagite mwana no ethe no ahikie quote and quote no ahikie mutumia ungi oke amuciarire mwana iyo niyo surrogacy bill no igacoke ni rarehe horo wa licensing ati okorwo clinic yaku kana thibitarĩ yaku nĩ ĩrĩrutaga mawĩra ma IVF nĩ ĩrĩkoragwo na horo wa surrogacy no mũhaka rĩu mũkoragwo mũkĩ-license rĩu bill no ĩra propose gũkorwo na directorate ya ũhoro wa reproductive health kũrĩa arũme maragathimwo mbegũ guothe rĩu ithuothe arũme na atumia ithuothe tũkorwo under the law rĩu nĩgetha okorwo nĩ Nairobi Hospital nĩ marauga nĩ megũkorwo na ũhoro wa assisted reproduction nĩ mariheagwo license na license ici cirĩkoragwo ci renewable o mwaka na directorate ino officials nĩ mariũkaga gwĩka inspection thibitarĩ yo o mwaka rita rĩmwe na makandĩka report makameneana kwĩ Ministry of Health nĩgetha okorwo nĩ thijire ndaigithia matumbĩ makwa rĩ maigĩtwo atĩa kwĩna hygiene tondũ umenye rĩu matumbĩ macio mangĩkua rĩ na rĩngĩ mũtumia nĩ athire atiga matumbĩ make ma mwaka mũgima watho ũrametĩkĩria kũiga matumbĩ maya kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ati kairĩtu ka mĩaka 25 no gathiĩ arutwo matumbĩ make akagĩa ciana na mĩaka 35 ĩrĩ kauta borithi tuta jeshi ile irathiĩte kũrĩa Haiti kana cithie Somali na mutumia no ugathimwo mbegũ ciaku cigwo ungigathi ukuire bara ungigathi ukuire kũrĩa mutumia waku no yes no muhaka riu especially horo wa surrogacy ri ni marauga no muhaka mukorwo mwina surrogacy agreement na nĩ mekũheana format ti ati ugoka kwa wabici mĩthondeko ũrĩa tũthondekaga agreement cia mĩgũnda nĩ mekũheana format ya ũrĩa mũrĩthondekaga surrogacy agreement ĩyo between aciari aya marenda matarahota kũgĩa mwana na mũirĩtu ũyũ ũramũkuĩra mwana haya key highlights nĩgetha mũirĩtu atuike nĩ egũkuĩra ndarĩ number 1 muhaka korwo akinyĩtie mĩaka 25 ti 18 25 na akorwo nĩ agĩte kana at least kamwe nĩgetha watho mwĩtĩkĩrie amukuĩre mwana inyuĩ anaciara inyuĩ mũrenda gũkuĩrwo mwana rĩ no muhaka mũkorwo nĩ mũhikanĩtie either mũtumia ndarĩ na ũhoti wa kuoha nda kana mũthuri ndarĩ na ũhoti wa gũciarithia no rĩu tũtingĩikara haha na Jeff na tũtirĩ na thĩna njĩre Jeff atĩ niĩ ndiroa nĩ kwanja thikũ ici irĩtu nĩguo mauga arĩa magora niĩ ndingĩongithia mwana ndakũnda nyondo ciake ni cicuhe bill ĩno ĩrauga no mũhaka gũkorwo na thĩna umwe wanyu akorwo na thĩna na mũkorwo documented na nĩ mũthiĩte thibitarĩ ici accredited thibitarĩ ici licensed na gynecologist aya nĩ marikoragwo nao mena license separate a special one ya ũhoro wa rĩu surrogacy na IVF na ma certify at this married couple matingĩhota kũgĩa mwana na to mũhaka mũkorwo mũhikanĩtie nĩguo watho ũyũ ũrauga to mũhaka mũkorwo mũhikanĩtie kĩwatho rĩu ngĩaria ũhoro wa kĩhiko ndĩraria ũhoro wa kĩwatho atĩ mwĩna marriage certificate rĩu niĩ no thiĩ nokorwo ũigĩte kamũbuku ngorane na kĩmũndũ na naku twĩrane nĩ tũkũgĩa mwana tũremwo no twĩrane nĩ tũrenda kũrera ciana hamwe ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu no acio nĩo metagwo partner
bill ino irameta Kana spam donor. irameta couples niwe couple gutire thitwa tari ukiwatho Aya, gutire ritwa kapo. kiwatho ni married Eh. kiwatho ni married itaja ati wakiri aha mukicemana mundu akwire ni ndakora na ndakwenda na no nyende tu uhe mbegu na niwe gikuyu kwira gwate mbegu ndimanagwo ugo kigota keu it is true no hari process iyo ri uremo nura qualify actually that is what I'm explaining ati tutihikanitie no No, twarora I- no very guo ni specific. tuona no turere ciana no ndenda mwana wang'ania kana yes Kanonye ni mwathi kana ni no ni miende. riu ithuĩ no tũthiĩ thibitarĩ ici megũkorwo mahete macertifiĩte tũgĩkwo test iria mekaga ndagĩtarĩ auge nĩ ma aya erĩ matingĩgĩa ciana no nĩ marenda kũgĩa ciana rĩu hĩndĩ ĩyo no tũthiĩ rĩu twethe kairĩtu karenda kũnguĩra ihu na gatũkuĩre mwana werutwo itumbĩ ĩĩ njambe gathimwo nĩ ũĩ by the way ndĩritwo na nĩ kũrĩ atumia ti atĩ ndangĩoha nda no ohe nda no nda ĩyo ndĩngĩkinyia mĩeri kenda you know that mũndũ mathĩna ma reproduction nĩ maingĩ ũgakora rĩu ti atĩ ndangĩoha nda no ohe no agakorwo ndĩrĩkagia yes rĩu tũcio nĩ equalified ta twĩre atĩrĩrĩ eke twambe gũka kũrĩ mũtumia no athiĩ tu thibitarĩ ĩyo auge atĩrĩrĩ ndĩrenda kũheo tu mbegũ o ũguo ũgwetire no nĩ ngwenda kũmenya nĩ yao right now andũ maheanaga mbegũ anonymously ndũmenyaga tondũ niĩ nĩ ndilĩte na kesi ta ĩyo ya one of my clients agathiĩ akĩheo mbegũ ndamenyire nĩ yao no kuonio rinio records akĩrwo nĩũĩ nĩ makwĩraga mũthuri ũyũ nĩ arĩ na diabetes arĩ mũraihu fiti cigana ũna nĩ mwerũ njuĩrĩ yake nĩ makwĩraga history yake no matigũkwĩra nĩ Jeff Mũnga aca rĩu mwaka matigũkuonia nginya icoka na maskwĩra megũgĩkwĩra rĩu the specifics nĩ mũraihu nĩ wa fiti cigana ũna ararĩ na kilo 70 you know all that the physical appearance the genetics okorwo nĩ ararĩ na mũrimũ nĩ megũkwĩra nĩ ararĩ na pressure rĩu rĩ ũkaheo nyingĩ ũgacagũra ũkaheo character XYZ yes ũgacagũra rĩu ĩrĩa ũrenda no rĩu watho ũyũ ũrauga this bill ĩrauga atĩ no mũhaka rĩu niĩ ingĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ njĩtie njuge ndĩrenda mbegũ mbegũ ĩyo nguoya no mũhaka mwene aheane consent written akahua ngarego tarĩ na nona rĩu ndũngĩheana consent anonymously ũtekũmenyeka no mũhaka rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo harĩa wenda kugetwo Jeff Mũnga wa Ithĩra ĩni uge niĩ Jeff Mũnga wa Ithĩra nĩ ndetĩkĩra mbegũ ya kũheo Njeri wa Mwathi na ndikana garũrũka ũhoro ũcio na nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩkaga na ndiuma mũrebi no mũhaka ũheane consent haha rĩrĩ tondũ athuri arĩa njemanĩtie nao magatwarwo haha kagoti gaka gakiana getagwo ũguo ndakũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩthiĩ heo mbegũ ya mũndũ fulani na uge nĩenda kũmũmenya acoke ambikwa nĩ kũgũkwo atĩ nĩ deadbeat father rĩu ona tiga hau watho rĩ ugĩte atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri ona reke tũriganĩrwo kana nĩ wahotaga kandũ ahotaga no nĩ kwa identify nĩ ũndũ wa responsibility yakwa tondũ nĩ nene gũkĩra Jeff reke tũtũmĩre kiugo Jeff acha Gordon Nairobi ici woiga thibitarĩ ciuga credited kana certified Gordon Ndung'u na identify akiuga niwe mwene mbegũ ngaro nao ĩndĩ akĩhandwo nda ona kwage kairĩtu kau karakua no gũcoka gũkakuga watho atĩ take parental responsibility nĩ gũkorwo kwĩna contract atĩ niĩ ta mũhothi wa mbegũ niĩ
we ciara no ni ndiga take responsibility No kana strings ningi watho no attached. kagaruka kwirwo tere watho ati watho ni gitumumu we niwe mwanarera tondu hakihota kuma kimundu gikuhana biu iki mundu tariu tarika taude de daktari ajira gutiri kindu kiuru ta wakura ati kamundu kauba akohana yorwero ndanaigua uguo by the way na muno kuri arobe ndugera kuhithania ati kugwecera ugi watho ugite atia hau Asha bill ĩyo ĩ very clear by the way. Ingĩkorwo nĩ andũ mahikanĩtie na nĩ moka kũrĩ niĩ nĩgetha ndĩmakuĩre ihu rĩu rĩa mwana ũcio nĩ tũkwandĩka agreement ĩyo rĩu watho rauga thirikari nĩ kũheana format ya ũrĩa rĩandĩkagwo. Mwana ũcio immediately ndamũciara ti wakwa. wow Niwe surrogate. Niĩ nĩ niĩ surrogate. The first instance niĩ nĩ niĩ surrogate. Nĩ muoka na mutumia waku ndĩmũkuire mwana. Mwana ũcio ndamũciara nĩ wanyu. Ti wakwa na ona ndaka inherit ona indo ciakwa. Hindi no urakuite ndari nurarehaga maternity Nĩ ngũkwĩra hau. Nĩ wandu metereire. Ona tũgatũ maternity Aya ingĩhiũhĩria nĩguo ngĩna hinya mwana wa kana ũgatiganĩra na mwana ũyũ waciara ona ndũkamuona. So reke nyambe ndĩkie hau ha ũreri. Ũngĩkorwo rĩu nĩ niĩ nĩ ndathiĩ ndoya mbegũ na nĩ ndamenya mbegũ nĩ ya Gordon, no mũhaka njaine contract ya kuga atĩ ndathiĩ ndĩ ta Njeri na mwana ũcio nĩ niĩ ngarera na hatirĩ handũ Gordon akonana na mwana ũcio tondũ we ndararĩ na bata na mwana. We athiĩte kũhathima mbegũ. We arathiĩte kũhingia the prophecy ya feel the earth. Ararĩkĩria hau. Niĩ nĩ niĩ mwene mwana na ona mwana ũcio ndingĩthiĩ kuga atĩ nĩ akagaya kwa Gordon. Tondũ nĩ IVF. Niĩ nĩ niĩ ndĩna bata na mwana. IVF ugaga atĩa? Introviral ndariganirwo. Aya wakorwo wanjuria nĩ kũhanda matumbĩ itumbĩ fertilized hatirĩ na contact nĩ itumbĩ fertilized Asha hatirĩ na contact nĩ itumbĩ fertilized nĩ ta test tube no rĩu mwana ũcio ndanakũrĩra lab nĩekĩrwo nda nĩekĩrwo nyũngũ ya mwana ya mũtumia hatirĩ at all hatirĩ so no physical contact. Asha wakorwo wanjuria ũhoro wa kuhiũhĩria. Oh yes rĩu haha rĩ number 1 Senate raugire atĩrĩ tondũ Senate yatwarirwo bill ĩno nĩ maramendire tũndũ tũngĩ. Number 1 marauga bill ĩno ĩra apply only to Kenyan citizens. Only to Kenyan citizens and I am expecting nĩ gũkorwo na constitutional petition tondũ ndahota gũkorwo ndĩ Njeri na hikĩtio nĩ mũthũngũ umĩte Germany na rĩu nona nĩ mauga nĩ oni Kenyan citizens no nĩ thirikari ĩkiuga ũguo ngwĩciria marageria kweheria ũhoro wa tũmĩtaga fertility tourism. Ngwĩciria nguo marageria kweheria. That is one. Senate nĩ racokire rauga it is not commercial. America nĩ commercial in most states especially California na New York nĩ biacara ĩkoragwo inene mũno. Waihũria mbegũ nĩ biacara ĩkoragwo inene mũno California na New York no gwĩ states ta Michigan I think it is not commercial. Rĩu ona ĩno itũ it is not commercial. Rĩu bill ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ hatirĩ handũ Njeri wa Mwathi ũkarĩhwo mbeca cia gũkua ihu cia gũkuĩra Gordon na mũtumia wake no nĩ makarĩha thibitarĩ nĩ makarĩha postnatal kũhiũhĩrio kũgũra njũri expenses iria ciũkaga na kũhiũhĩrio. Kũngĩkorwo kwĩna complications nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkĩta. Agreement ĩno twandĩkanĩire haha tũtanambĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ o mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wakiri wake na we ũrenda mwana nĩwe ũkũrĩha mawakiri erĩ. Nĩwe ũkũrĩha mawakiri erĩ. Haya ũngĩkorwo no njĩtie insurance na any other yugĩte atĩrĩrĩ any other reasonable expense ya ũhoro wa kuoha nda ĩyo na gũkua ihu rĩu na gũciara mwana but immediately ndaciara mwana ũcio nĩ ngũcaina maratathi makuga ndaneana mwana na makuga ndikana contact mwana ũcio ever ndikana mwetha nĩ ũkũrĩhwo
Ndukorihwo benefit ya surrogate nĩ ĩrĩkũ tondũ ndũrakĩrĩhwo na ũcoke wakua mwana nĩ tũĩ mwana o mũtumia agĩa mwana nĩ agĩa na ikoboka ndũnacoka ũrĩa warĩ benefit yaku ũragunĩka nakĩ wĩ surrogate bill ĩno ũrauga atĩrĩrĩ na mũndũ mũgĩ ndarĩ mere ũhoro atĩ you can also ask for compensation for any disability that comes with childbirth. Rĩu ka close kau nĩko andũ mekuo exploit tondũ nona rĩu kwĩ mũirĩtu ũgũgũkuĩra ihu akuwe mwana auge we ndarĩ na thĩna nĩ agaciarĩra Nakuru General Hospital ũke kwĩ Jerry wa Mwathi akwĩre niĩ ndĩrathiĩ ĩtagwo atĩa wodi ĩrĩa ĩkoragwo Aga Khan ĩrĩa tũrĩhaga millions the private one, the super private ĩtagwo the super private ĩtanĩtio na mũtumia ũthiĩ kwĩ ũngĩ akwĩre we na ndarĩ na diet nĩ arĩrĩaga kĩrĩa mũkũmũhe ũke niĩ ngwĩre ona ndĩna nutritionist niĩ ndiriaga gĩkĩ na ndiriaga gĩkĩ ndĩaga gĩkĩ na gĩkĩ nĩ thiaga Lames classes iria tũthiaga tũkaikarĩra kĩmĩbira kĩrĩa kĩnene ndinde hau Geina rĩu hau nĩho andũ mekuo exploit hau tondũ nona gũtirĩ na payment hatirĩ na payment ũrĩa ũngĩũka ũndĩhe ndĩ ta wakiri atĩ nĩ ũndũ wa gũkũrutĩra wĩra no ũke ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩritũ ndigũkũrĩhia wĩra ũyũ ndĩrakũrutĩra no nĩ ũkũrĩha filing fees cia igoti. It is a similar. No rĩu wakiri ndona ta maratrivialize kaũndũ gaka tondũ rĩrĩ why can't they commercialize it tondũ rĩrĩ I state imwe America nĩ ma-commercializate ndeto ĩno rĩ na gũkũ na tũkĩrĩ na thĩna wa wĩra rĩu mbeũ njĩthĩ ta Gordon nĩ makĩambi kuona kanyamũ ta mũndũ akĩgũra nginya by the way atĩno buroti ruai bill ĩno by the way nginya nĩ ĩramba nĩrĩrĩ kũbroka atĩ ĩkũbroka atĩ rĩu niĩ nawe nĩ tũrenda mwana nĩ tũretha mũndũ wa gũtukuĩra ihu Jeff agathiĩ akatũrehera kairĩtu rĩu Jeff ndangĩbroka ndĩna bureau ya tũirĩtu ona gũtirĩ na ona advertisement bill ĩno nĩ regete tondũ arĩrĩ number 1 wambe ũmenye society itũ tũtikinyĩte hau as a society kwĩ andũ mekuo exploit na bill ĩno nĩ yugĩte ũguo nĩ andũ nĩ megũkũraga nĩgetha magethe mbegũ ciaku aya rĩu bill ĩno ĩramĩta posthumous use no mũndũ akua kaimbe gũitigagwo ciĩmwe no magethe macoke makũrage no rĩrĩ tondũ tũtikinyĩte as a society tũtikinyĩte hau ha gũ-commercialize gũbatiĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũdonate mbegũ itarĩ ciake ũguo ndũngĩthiĩ ũrage Gordon atĩ mũgathime mbegũ tware we ũrutwo ciaku thiĩ tware na no ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ mawakiri ndwethe akũ wĩ mũtumia ndũrĩ na thĩna rĩ ndwethe tũgĩcamba mũngĩkĩiguithania ũkĩgĩtu mwana handũ ha process andũ arĩa mageragĩra njĩra ĩyo tondũ maita maingĩ maybe partners ũmwe nĩwe wĩhiwe na thĩna you know one of the partners kaĩ matangĩetha wa mũnyanya atĩrĩrĩ wĩra ũgĩteithanagio process ĩno mũka mũrĩhe million gĩtiguo mũndũ all that menda kwa chief K is it genetics nĩkĩ kĩa matwara thabarĩ ici ciothe thibitarĩ ici ũkiuga ũguo ngũhe a good example ngeka divorce andũ nĩ matigana no mũtumia ndekwendaga gũtigana na mũthuri nĩwe wathiĩ ona kairĩtu gathaka ona rĩu ũyũ nĩ akũrire athiĩ agĩthiaga ũyũ nĩ aciuha agĩthiĩ rĩ mena kana kamwe mekũgete kana kamwe mũtumia ũyũ rĩ ndendete kũrera mwana ũmwe we atũire ndete kũrera ciana ithatũ na mũthuri nĩ athiĩ na ũhoro ũcio no amũgia mũno na tuĩka heartbroken no ndakanenda ũhoro wa thuri rĩngĩ no twana twake no arenda na mũtumia ũyũ nĩ mũhonoku biũ no ngũrũdi ndarenda ũhoro wa thuri mũtumia ũyũ athire aumire o gũkũ agĩthiĩ South Africa agĩka IVF ya mbere na ya kerĩ rĩu tũraria ũguo na ciana ithatũ no atĩrĩrĩ kũgĩa mwana akĩrĩ nĩ circumstances ngwĩciria itimwako rĩu agĩa na
tiga tu kuona rĩ no igwa rĩu ndarenda ũhoro wa ihiko ndarenda ũhoro akahutania na tondũ ũyũ no amũ-heartbreakire mũno agĩciara na nĩ trauma yes suppose aciara na alien ndarenda spam kũmenya cici nĩ ciao rĩu ndarenda kũmenya no South Africa watho wao ũkoragwo ugĩte atĩrĩrĩ twerana na Jeff atĩ twĩ a couple kana nĩtũhikanĩtie na tũtingĩhota kũgĩa ciana na nĩtuona a surrogate mother no mũhaka tũthiĩ igoti-inĩ. South Africa nĩ makoragwo na kĩrĩa twĩtaga judicial oversight no mũhaka tũthiĩ igoti-inĩ na twĩke application gwĩciria ta iria twĩkaga cia adoption gũkũ mũgathiĩ igoti-inĩ igoti rĩkarora maratathi manyu mothe rĩka-verify rĩka-vet maratathi manyu ma health rĩkauga rĩgekĩra tick andũ aya nĩ twama approve no rĩu bili tũndĩrĩ na ũhoro wa judicial oversight Asha no gũkũ rĩ tuna technology ĩyo just like South Africa yes there maũndũ maya nĩ merekĩka as we speak backstreet not really backstreet Ito no tũtirĩ na regulation ugire there is no regulation tũtirĩ na regulation na kĩ mũtumia ũyũ athiĩ kũhandwo mbegũ ici South Africa tondũ we nĩendaga kũndũ kwĩna regulation atĩ in case of anything ena fallback plan nona rĩu gũkũ gũtirĩ na regulation ĩyo nĩ tarĩrĩ ta rĩu ũhoro wa same sex marriage by then a bill ĩno yugĩte okorwo mwĩ mũndũrũme na mũndũrũme mũtingĩthiĩ atĩ surrogacy angĩanga atĩa bill ĩno nĩregete same sex nĩregete ĩtĩkĩrĩte tu heterosexual arĩa mũndũ ũrĩa ũciaragwo ena ciĩga cierĩ cia mũtumia na cia mũthuri tondũ rĩu ũcio nona nĩ gwĩkora agũthiĩ kũrorwo kana ena ciĩga cierĩ nĩyo before usaine surrogacy agreement ĩno nĩ ũraririkana nĩ wambire wathiĩ kuona ndagĩtarĩ akũrora ithimi ciothe nĩgetha approve ngũragia atĩrĩ wakiri ũhoro wa independent ladies mũrutwo nĩ athoma nĩ arĩkia university nĩ ona wĩra ndarenda ũhoro wa arũme ndarenda kũhika arenda ũkana kamwe hihi watho ũcio nĩ ũramũrestrict kana free gũthiĩ gũthiĩ spam bank aheo mbegũ agĩe mwana wake ikare ũguo watho nĩ ũramwĩtĩkĩria single ladies nĩ maretĩkĩrio gwĩka IVF watho nĩ ũretĩkĩria gwĩka IVF no mwene ahandwo mbegũ arĩ we nĩ ũretĩkĩria tũrenda mbeca cigana hitu tanaikĩria rĩ nĩ ũndũ andũ arĩa maratũigua rĩ nĩ ta mbeca cigana IVF nĩ gũkinya mirioni by the way IVF nĩ expensive wĩna surrogate kana we mwene we mwene suppose ũtarĩ na kwĩna surrogate rĩ kana tuĩke successful to kwĩna mwende ona thĩinĩ wa ng'enda ngũcia no wonete a couple no monete thĩinĩ wa ng'enda but they are not Kenyan kama umĩte Nigeria kama umĩte nako makũngwĩra mũno ũcio ũhoro wĩgiĩ IVF suppose tonyona nginya ta mekara magĩthecaga ngacindano nĩ kĩũndũ tedious IVF rĩ ona no wĩke na mũtumia waku mũhikanĩtie mwĩtheme mwa tondũ nĩ mbegũ yagethwo ya mũthuri na itumbĩ rĩa mũtumia ciathiĩ ciekĩrwo harĩa cia fertilizwo ahandwo nda rĩu icoke rĩu itumbĩ rĩu rĩ fertilized rĩu rĩtiagĩtuĩka kana kanini gathi kũcigana nda rĩgoka rĩkahandwo nyũngũ-inĩ ya mwana no mũhaka mũkorwo mwĩna thĩna tondũ ndĩrakĩrigwo mũgĩteithio wĩra ũcio nĩ macini nĩkĩ rĩu nona no ũkore ũguo ngũmwĩraga mũtumia ndangĩhota gũkua mwana akinyanĩrie full term rĩu nona no akuĩirwo nĩ mũtumia ũngĩ tondũ rĩngĩ mũtirenda rĩu kũ risk nĩ ũndũ wa miscarriages na maũndũ maya mangĩ mothe process ĩyo ndaigua ũkiuga ĩna goro mũno nĩ mita gũthiĩ na igũrũ mũndũ angĩthiĩ aheo adonetro sperm acoke in the process rĩngĩ ndayakinya trimester ya mbere yume kwĩna compensation kana tau tuonaga AI ũngĩherwo ng'ombe AI
irege kunyita irege ukuheo rege kuriha nuthu kurathie Jeff niguo kwanyu gwikagwo guthie go baile ukaheo kero kuriha nuthu veterinary akareho nuthu tondu no warehire ino ikarite barafu-ini kahea muno ora ndume cia itura ona ndume cia itura ta ndume cia itura marehagia na marugira kwanyu gutire ndume icio niguo ni ciarĩ kuo no rĩu warĩ harĩ ikorwo after 1 month you can 14 days you can ikonera yakorwo tagwatetie ndũkũrĩha wacokia rĩngĩ nĩ ũheagwo rĩmwe rĩa tũhũ nĩ ũheagwo kĩrĩa buy one get one free twamũtũikĩrie tũkamũgĩkĩria twĩna wakiri Rehab Njeri wa Mwathi mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ mamwe marĩa tũkũrehagĩra nĩ maũndũ ma bata mũno no Jeff andũ no mone tũgĩethekithia haha no you can imagine a couple 10 12 15 years 20 ndeto emotive muno ya kwaga mwana either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia ti ndeto na ya kũjũkwo nayo na hanini tauda ya kũrũgano ongĩtuĩria ndeto ici nĩguo tũgĩte Rehab atĩ gũkana na a couple nĩ magathiĩ thibitarĩ cia goro na mũtumia agĩkorwo ndakĩgĩa mwana rĩu ndagĩtarĩ agaka test ciothe cia mũtumia akona we mũtumia ndarĩ na thĩna gĩcamba nakĩo gĩtũragĩkĩruma mũtumia wake mera rĩu rĩ onawe rĩ ngwenda mwĩkwo test inyuerĩ nĩguo mũgacoka mũke mũthenya mũna ndũĩ na kĩruma mũtumia tondũ kandero nĩenda kũhikia mũtumia ũngĩ rĩu magĩũka wenĩ ũkĩ andũ magĩa kanyamũ nĩ marĩ arrogance akĩra ndagĩtarĩ ona ndĩna flight the next 1 hour tũ ici ũrĩkangi na ihenya akĩtwo nake ndagĩtarĩ ena igo okĩra agathiĩ agethamba maĩ harĩa sinking kamwĩra we mbegũ cia kũrĩ yana maĩ maitire kĩndũ mũtumia waku ndarĩ na thĩna cases cia wakiri gũtuĩka ku identify no wĩna thĩna thĩna wa a family unit ndeto ibatiĩ gũthiĩte maũndũ macio na mangĩ maingĩ ndũngĩmenya kũndũ kũngĩ ũtiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ na nĩ njũĩ Gordon anogokete mũno tũkũmwathara kawĩra ga gũgathima don't sleep wake up collect your money wake up collect your money wake up Tera go get the moolah wake up Koniko kala don't walk, you don't try. You supposed to dey jai. Kilo come, me come person matter, person we don't mind. Boy, when I land softly on the sofa floor. So far so good, koni bajo. Let me see you, oh lo lo. Let me see you, oh lo lo. Bukao, let me bukao. Let me see you, de buka, oh lo. Let me see you, oh lo lo.
vibe. Beat me at my bed. Say you don't walk, you don't try. You're supposed to the vibe. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view. Neomelia metambero igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yarata kwa rĩu nĩnjĩkĩte ithabu rĩa mũndũrũme gũtaranĩria na kũruta nginya kũra maita ona ngarora mawara make nginya mĩthiĩre yake kamũgomania ta mĩkururo ĩrĩa ĩrĩ rũĩ rwakwa nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũrũme anagĩtanga mũno ageragĩrĩra-inĩ agĩa ngũmona rĩtwa inene ta rĩa njoni ndemethio atuĩke mũthamaki wa thĩna yothe wendetwo nĩ andũ acoke getha kwĩmuka indo icio no tũmũtheri nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka. Wanjerie wasafta ayaya mũndũrũme angĩaga thayũ wake agũkarekera bwĩ-inĩ ona ũtamũrĩtie nĩ ũkũmenya harĩ na bini ndotu etagia mũcuba akaigĩrĩria kubukubu ta maĩ agĩkinya wagatatũ rĩtwa na ndoĩ rĩtwa rĩake nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka. Mũndũrũme angĩaga thayũ gwake acokaga ro mũkĩnyua agurumũkaga igua mũkiuga rĩu nĩ tũinũkei ageta wĩita kamwerenderia andũ aya kamwe mũmũikarangie gũkia tondũ ainũka ndangĩhingũrĩrwo nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka. Kapira wa heritage kwendwo mũndũrũme angĩaga thayũ wake ona agĩthiĩ njĩra-inĩ ndũgerigwo andũ nĩeharagĩria biũ na gaikia moko mũirĩtu wothe angĩhĩtũkĩra mbere ya maitho make na nĩũkũigua kĩiyũa kũmwĩra mwarĩ ũyũ wĩ mũthaka nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka.
nĩ thayũ gwake matigana wainĩ akinya mũciĩ mombere yake tũrageria mũtenja tondũ mũtumia nĩekũmea rumero kũrĩte amũharaganĩrie mawĩra ona biacara ciake nayo nĩkenanete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkenanete mũno maya Ngai angĩwona na indo ciake ciagaikaraga o ta nyamũ ya gĩthaka Leta. Eni etagwo John Demethio na karwimbo mukurino ajira ati ni ati githomo kia ngurino tauna no bioke haha ageithia andu niguo mamenye ati mukurino ari guku ati ni mugiro kugathimwo mbeko aya hari mundu Bible-ini gutuika ati ni atereire mbego ciake ni uriku karwimbo turaugire no nginya tugutue mundu atiriri onani jetagwo onani agathimire hinya wake thi onani re adoneteire ngomi adoneteire ngomi ndio jetagwo onani re ale amuhiriga wa Juda riu tondu muru wa nyina tekira kahondo toire tie guku muru wa nyina tondu muru wa nyina ni akoretwo ahuruka ni aherithitio ni Ngai agagikua riu akira onani atiri ugwika oguo nigetha ruciaro ruru rwanyu rutikahuke ri na kana karia kangi ni kanini ri riu ene uguthii uciare na mutimia uriku mutimia ucio onani agikena no nake kubendaga omwago wakinya urari wa agithii kubanga ni bithinduro agithii kubanga uciari ati ubati guchinwo kwa ngoma riu ucio ona akuire o hindi yo aherithirio o hau hari githomo kianyu ri tondu inyu mukiria thiagiri ni mwitikiritio kugathimwo mbego maundu macio ri ona to kanitha itu tondu muthomete muno it is very new in Africa ni maundu turaigua mageni muno guku Africa ginya githomo gitu ri ona ni ri ngutegete matu muno njigue no ni igwa mwago na ni ngwambite gukena no riria ndaigua tiko macio ri ndatiga uhoro ucio tate karumbo mukuri no rigane we mukuri no ongero ni guthie handu ugathimwo ri hongiri magana mere ma 50 ikio idoja magana mere ma 50 ri no ngena gitarani tariu ona itangigicirio ndungi na ni no hote matatu muthenya nigo kuga ati mahingure avenue tariu ri tariu ukuno tutare gikonyo gikonyore no ahure mana muthenya ucio ni aguthie mana muthenya iyo ni mita iyo ni mita wehi wa utakuhumira ka ngocho na ni no ngoro ndi mwega gukire gikonyore na yoro tondu na ni indo iria mararia ri ni ticio ndiraria bathira ukorie wina no tware nyingi icia muico ikirute tumo tutakoje kuna cio ni nyingi no itire na urito uyu sikiria tugwika ri uhoro ucio tukuoya ta wira no tuthia gwika research nigetha uke kwa inoro bariria andu kana ku MC uria wiharagiria wega no gathondeka program riu niguo tugwikara ugakoragwo ukimenya no karagia na madagitari nigetha gutariria atiri nigetha ufatike mwana kina icoka wega wageire ukogika atia wina dietitian dietitian hana atia riu tarogamira ho na baitho tutia kurekereria now you are culprit kwa discussion yetwerekeire yes January riu ni wega arume mathi arume okai tana inuka ate tuguthitwo January kurega kuri hathithi ni twathire tugichiara he mundu ndoni acurĩtio gũkũ ng'enda-inĩ ũtungatĩri atĩ nĩ tũmuonire na nĩ wega anga tũiguithania na andũ aya wakorwo wĩ handũ wanageranga nĩ wega kũrĩkanĩra wega na ũrarĩ ũrĩhe school fees no nĩ warega ũrarĩ mĩago ĩtondũ nĩ thigũkũ nĩ ũhandire kũrĩa gũtagĩrĩire wahanda mĩigua-inĩ nĩ macira marĩkũ megũtũkora gũkũ Milima ni Kilimani kana ni Milimani Milimani law courts mana marakora arume ndimetereire ndiritu andu acio
Unaenda kuja waja kuja ni kuambatia furati. Ndio mtu wako Ema. Wakirinde utani tani ngethituo. Ndungijiguira. Asha watho ugete atirire ndiritu. Mwana okorwo ni waku na ndura dispute paternity mwana ucio no muhaka orere no ndurarera wi wika riu niho andu matanyitaga wega ni njiguaga andu gukuma kiuga kurera mwana ni 50-50 watho ni uroraga uhoti wakwa ndita mutumia muciari wa mutumia na karora uhoti wa karwimbo eta muciari wa muthuri wa igoti ni rebalanceaga na nikio tungithi igoti ni ndio kana ni uri waigua igoti ni ritagia kindu twitaga affidavit of means affidavit of means ikoragwo ya affidavit goka ngandika mushara wakwa ni mbeca ciganona ndina roni sako fulani ndirarengwo mbeca ciganona ndina ciana ingĩ igĩrĩ ndirarera karwimbo nake agoka kauga mushara wake ni mbeca ici ena roni ruru ena twana tũngĩ tũna ararĩhĩra cukuru ugekĩra income yaku na expenses nigetha rĩu igoti rĩkahota ku balance no andu aingi magĩuka igoti-inĩ gũthitanga especially athuri magĩuka gũthitangwo ri atumia aingi magĩuka kũrĩ ithuĩ twĩta mawakiri okaga ki expect gũkuĩrwo maũndũ mothe ma mwana ũcio na rĩngĩ we mwenyewe wĩra ĩndaiguire mwago ĩrabati kũrĩha 50%. Asha atiri tareketa tondu riu tuli right inside the discussion riu twi thiine wayo biũ ri ni kuri undu ungi ukamutimia ari hage mbeca nyingi gukira muthuri. That is number 1. Number 2, mutimia wakwa witagwo nyina Boina ri twinake na ciana 6 atirere ciana ici 6 ri iyo ni for discussion twinake na ciana cigana ari kiuria ndenda kuria ha ni ciama ni kuna twabe tuli ndina ciana 6 na wa Boina 6 ni ndi wa ciana 6 ni twatigana na wa Boina niguo andu aria igoti-ini. That is one case. Andu aria igoti-ini ni undu wa child support to ni ndegete ciana ici ri na indo ici turathukumite na wa Boina no haria twahitania ri na ciana icio na nicio irahuragira kiratu rangina nicio ndiratumaga ndia ndabatara gutumana tai na kuu thiini ri that means ni cisavaga ri twagirire o kurutanira 50-50 na wa Boina o ri ingithitangwo na kuu ni kairitu kangi onako kana kau tungithomithia kana tungikarera o 50-50 na ndakiri mutimia wakwa na tutithukumite kindu na kinake. Are you getting it? Mutimia wakwa tuthukumite nake ni ndaigua riu ndeke gwike research riu tayo thitwo meri one ni muhitanitie na wa Boina ni twatigana ni urachokete ni urathiete kiahuko uraringithia yo muthite riu uthitetwo ni mundu na kaire tukaria twari utukuyu muthire tu o tukigia mwana no ino ni scenario ya mutimia tuthukumite nake tukaigithia nake tukonjorithia nake na ciana icio na ni cindungatite muno. Are you getting it? Ona ni kuhana ona ni cihana ni uraruithitio mu ona ni ikirimaga ni ngoraga kuu irimite ni ngiuma njohi-ini ciakwa ngakora ni irimire ndathie na guku Mombatha ngoraga hau ga kitchen garden ni karime ciana ici that means ni cindungatite o ciana ici 6 cia mutumia umwe no ni hari muiritu ungi twari nake utuku umwe tugiciara kana na ndikino wako hengeci na ringi ona niwe wahengecire ona njirite kwa Jona ubiona ndagiaga ciana ona ni ahingite maciara ande ndimwikire buroko jikirete ithegeci thina ihingo ciothe kundu guothe guthie kundu ngithi wikenere muthuri mukurino kena mwana uyu igoti ri ati nyamba ora mwana uyu ni gutwe jira o umwe Professor athikiririe mu Professor Paul Kifisho andogokete wakiri wachokia karibu abonyite undu umwe twi magoti maita 3 ma family kwi igoti ria ciana kwi nirio twitaga children's court kwi igoti ria ndigano nirio twitaga divorce court na kwi igoti ria ugai wa indo cia kihiko iyo niyo twitaga matrimonial causes court magoti maya mothe me family division watwara cira wa
ureri wa ciana children's court igoti rĩa ciana rĩtiendaga kũmenya kana nĩ mwahikanĩtie kana mũtiahikanĩtie kana nĩ wahuragĩrwo iratũ kana ciana ici nĩ ciathiaga gũkũrogotera matumbĩ kwĩ ngũkũ ciaku cia icio ũigĩte cia broiler igoti rĩa ciana rĩtiendaga kũmenya relationship ĩrĩa warĩ nayo na mũtumia mwene mwana ũyũ igoti rĩa ciana rĩendaga tu kũmenya hena mwana Karũbo no areho igoti-inĩ ati mũjerie na mwana waku nĩ wetĩkĩra mwana ũyũ waku wauga rĩu the next question ũrĩreraga mwana ũyũ na mbeca cigana igoti rĩa ciana rĩtikoragwo na ũhoro ũngĩ rĩtiendaga kũmenya kana kwarĩ ũtukũ ũmwe kana kwarĩ nĩ ndĩndeka cira ta ũcio mũthuri warĩ mũkũrũ akiuga we yarĩ ũtukũ ũmwe we ona nĩ mũkũrũ ona ciana ciake nĩ ng'ima we ndabangĩte kũgĩa mwana ũngĩ igoti rĩa ciana rĩtiendaga kũmenya tondũ igoti rĩu rĩ hau gũ protect na kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa mwana na watho ngĩrega kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa mwana hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota tondũ rĩu niĩ na Karũbo ntũgũikania Karũbo gũkanjĩre njerio na ndwanjĩrĩte we ndũrenda mwana wanjĩrĩte we ona nĩ wĩkĩrĩte igathĩka icio ciothe mwana ũcio ageka atĩa akorĩra igoti rĩa ciana rĩu haha haindo rĩ rĩu no ũgai wa indo nĩho hakoragwo na difference okorwo no ahikanĩtie ũhiki wĩna certificate ti kũracia tu onokorwo nĩ wa ũndũire wĩna certificate okorwo wĩna certificate muthi igoti-inĩ na niĩ Njeri njũke njuge aca niĩ ona ntwagĩte mwana na Karũbo na nĩ amũreraga na kĩ igoti rĩroraga marriage certificate okorwo nĩ indo ciragaywo hau niho difference yũkagĩra no ciana wambaga ũkorio mwana ũyũ nĩ waku nĩ ũra dispute twĩke DNA hau nĩ ũreri-inĩ rĩu ũreri wa ciana okorwo hatirĩ DNA rekwo nĩ wetĩkĩra mwana nĩ waku gũtirĩ ũndũ ũngĩ wageragĩrĩrio rĩu tũkaga ha mwana ũyũ tũramũrera atĩa harĩa inheritance-inĩ naho hagathiĩ atĩa mwana o ũyũ ũmwe warera no ndarĩ nĩ watho nĩ waigananirie ciana ciothe ndũngĩgaĩra ũrĩa nyingĩ atĩ tondũ mamu wao nĩ wamũhikĩtie ũtige ũyũ atĩ tondũ warĩ ũtukũ ũmwe nĩ overrulaga igoti no rĩ overrule will ya ithe ĩngĩkorwo especially will ĩngĩkorwo kĩrĩa tũtaga kũ disinherit atĩ nĩ wagaĩire ciana imwe indo ũgĩtiga ũmwe no to mũhaka ũmaiganani atĩ rĩu tondũ okorwo baba witũ ena mũgũnda ĩka 5 rĩ na ciana nĩ 5 atũhe mũndũ ĩka ĩmwe igoti rĩroraga kĩndũ twĩtaga considerable provision considerable provision atĩ ndũnahea yangĩ yothe ĩka ĩmwe ũyũ wamũheka 50 by 100 rĩu ta rĩu baba witũ angĩhe nuthu ĩka aya angĩ amahe ĩka ĩmwe I'm still okay agĩthomithirie whether iretu nĩbatie kũgaya kũrĩa toria rĩngĩ tondũ itha Njeri nĩ arathikĩrĩria aigue ithe wa Njeri nĩ abatie kũgaĩra Njeri na angĩkorwo kwanja arĩ mũhiko watho nĩ waiganania no na ga clause gaka twekĩrire constitution-inĩ gakiuga that all people are equal under the law hau nĩho horo ũyũ wothe waumire ithe angĩrega no athitangwo no athitangwo mwarĩ angĩthitanga ithe mwarĩ no wini kĩci ĩyo atĩrĩrĩ agaĩkwa mũrũme na agaĩkwa ithe egũthiĩ auge nĩ a disinheritwo ta rĩu niĩ no thitange batha-inĩ rũ aca batha-inĩ rũ mũtumia wakwa no athitange ithe na ithe mũgũnda ũcio ithuĩ twakĩoya na mũtumia wakwa agatũma watho tũngĩtũmwo anga nĩ tũkorwo tũhithĩtwo ũru nĩ ka close kau hatirĩ handũ watho ugaga atĩrĩrĩ atĩ ciana ciothe cigaĩrwo equally aca nĩ ka close kau everyone is equal under the law rĩu ona guoka ũhoro wa ũgai wa indo ithuothe nĩtweka atĩa atĩrĩrĩ harĩ handũ ndĩroria atĩrĩrĩ ndehe Tavash agakibindi gĩkĩ nĩ kĩa gũkĩra mũgithi kibindi gĩkĩ tũthiĩ na mbere nginya 11 tondũ rĩrĩ no mũgithi waichikiti nekinyire gũkũ ona gũtirĩ mũgithi ũmwe nĩ wakwendaga kũrehe rĩrĩ gũtirĩ mũgithi teketori horo rĩrĩ 10/10 baigami gũtuĩkaga atĩ ũtharia nĩguo ũrehaga divorce nĩguo kana kũrĩ nĩ one of the grounds okay nĩ ũndũ wa Karũbo ndĩmũteithie angĩthitangwo nĩ aranyitirwo agĩtharia nĩ kũbatie ũkorwo kwenda video nĩ ikĩro irĩkũ itibatie kuonania nĩ aratharagia nĩguo adivorce kwĩ
by the way kwe mawakiri ni ndi ndatwara video igotini but no bisha ne dwarite urwakoro na cira tokyo maigi ndukire mundu mwega jamba ya wira ati jamba ya wira aikoro wakire twe nake goko ana twara mbica cia thuri mathiite gwichuria kiria gwikaga ri igoti onakondo kuga nori so what really happened? No, not a case scenario without really mentioning names. Uhoro adigano na na muno na to identify kaundu kariri otharia only that mama ngiguche ni the other ground ni kore grounds ingi no utharia ni one of the grounds cia divorce kwe andu watho ni ugaga atiriri ungikorwo karwimbo aranyitirwo agitharia na Njeri wa Mwathiri mutumia wake no athitange karwimbo acoke anjikire hau data second respondent na kwa andu mekaga uguo no ringi uhoro ucio ukoragwo wi counter productive tutikoragwo tugiteithia ciro ucio ndoto iko cie kamera ka ne kwe angi mokaga we client ukaga niwe riu nie ndeta wakiri ngithii gotini no muhaka thii na evidence muno evidence ria ringi twetagia ni okorwo ni wonete message makiaria nake okorwo ni wa marecordete makiaria audio no riu kwi moka na bisha ka ni karwimbo tuhuritwo bisha nake twikuria mugithi tuinite muno na tugithie mukawa tukiriha tukiingira mukawa mundu agathi mukawa oria ringi akaria nacio makamwira niguo ni okire na agisaina visitors book ino na sainire tha thita cio tuko no hatie na video ya giko asha ni die personally data wakiri ni ndi ndatwara video asha hiyo tutingitwara tondu that's intrusive that's too much that's so you can equally sue ona nudity tutitwaraga igotini atire wakiri ni kuri utharia na muiritu utari muhiku nie ne hikanitie no utharia na muiritu utari muhiku eni ucio ni utharia ucio ni utharia kana ni polygamy because you know I mean the process ya kuha muiretu uyu nigukuhora ni kumuhandira muha muiretu uyu ni twathie mukawa urenda kurakania kinya ndenda kurakania kinya ni iri ikiro cia mutumia wa keri uria ni ndirenda auria methu echogoragia eni bebe King Muswati tumenya ka ni gukunya bebe no ndu no nura no korwo ugitharia na muiretu munini watho ucio no uhuthike tondu gutharia ri ni mutimia uria ni muhiku na ni hikanitie ucio niguo tharia basically no ni hikanitie ri ndina muiretu munini utari muhiku ri ona ungitukora nake ina compromising situation muiretu ndenda kumuhikia ni hindi ndiroya CV menya kana ni araqualify ki kuhika ni uiro riku ungitwarwo igoti-ini wakwa karwimbo ati ni tharirie nguongerera ona niguo ndi uritarituhie if there is an intercourse ya two consenting adults maiti wakiria rokera hau na timutimia wewe mundu na miaka 18 tari na thina kwaja arona kire bagakena polygamy muchoke mumuthitire bigamy ni wamenya polygamy watho ni witikiritie thaici polygamy watho ni witikiritie customary law no nyita nderitu watho witikiritie ati no ukorwo na atumia eri ki watho na ni kihiko kia unduire no muhaka ukorwo registered ihiko icio ciothe no ukorwo na certificate riu ukorwo nduri na certificate ya registration ya kihiko riu we ndo akiamba register kia mbere wa register kia mbere but we are in the process no question no I'm asking process ino no question ngira mutoni tuwe muno makiria waria ni mahikagia tumia na no nginya ma register ihiko icio ona ni ma register makoragwo na certificate na riu thaici ihiko cia unduire tondu watho ni witikiritie polygamy certificate iyo na nigwetha mbica ngutumire irandika first wife second wife third wife fourth maratigira hau ndiwe gigikuyu athuri mahikagia atumia igana no ino iratigira hau maybe mundu angienda kuongerera no nimegukioya certificate ingi hikagia kanitha tauta karu wahikania ya kanitha riu we ni wa mutumia umwe hikania na unduire asha riu no divorce ri uyu
nigetha riu uingire kihiko-ini kia unduire kanitha ndio hithanagia maita meri ona watho ndwĩtĩkĩrĩtie ndronire atĩ no hikie mũndũ rũcinĩ kanitha no mu divorce the same day no divorce ndĩrĩ time limit tene twagwo nĩ 3 years ni kwa 3 years no ni gwabairirwo constitutional petition kihinda giki gĩa covid na high court kĩeheria limit ĩyo koguo no mũngĩmenyana na mũndũ tau ndanaigua andũ makahikania mathi Mombatha ciĩko iria cioka kauga ndikwenda atiganagĩra honeymoon true akauga maũndũ marĩa ndĩrona irio kũrĩa ndikwenda atĩ no nĩ ndaimono tene mũtangĩrakorirwo mũikarĩte mĩaka 3 rĩ twathiaga igoti-inĩ kũhoya rũtha nĩgetha mu divorce na tukihoya rũtha tukera igoti andũ aya marenda gutigana ni ũndũ wa 1 2 3 4 matininĩte mĩaka 3 no kĩhiko gĩkĩ gĩtingĩthiĩ na mbere rĩu igoti rĩkarora maũndũ marĩa mwarehe kana mena ũritũ wa gũtũma mũheo kĩrĩa twĩkaga leave twathiaga gũ seek leave to file divorce no rĩu constitutional petition ĩyo nĩyokire na ĩkĩeheria ũhoro ũcio kũratuĩka atĩ ta rĩu ta Gordon angĩimwo gĩkeno kĩa ũrĩrĩ no divorce mutumia iyo ni ground ya divorce kugirio mwago conjugal right iyo ni ground egukoma separate bedrooms iyo ni desertion teneri desertion irari nitwahikania na Gordon ni acoka ni auma ni athie karima ngagwa kana ni athie niona mundu ungi na ndokaga mucii riu ni nguthii goti ni njuge he deserted no nduhetwo rutha rwa gutharia ringi aca no riu no tukorwo twi nyumba imwe na ni ngoma bedroom ya ciana na Gordon niwe ndatigire kana ni akomaga ndamwirire ndakaingira gyo riri agakoma thi mwaka iri iyo riu turamita constructive desertion tondu ni matwe nyumba imwe andu kuunja moi ni tuhikanitie no guku gutiri na na mundu responsibilities yake mugicemania tu ni undu wa conjugal rights mugatigana ariu no urehire ground igi ndungirehe yo ya conjugal rights reke tuke ni undu wa andu aya tone nĩ mathiaga kĩrĩma thikũ 40 ta Jesu ri iyo ni ground ya gũthikũ desertion desertion no ati rĩu ta karwĩmbo rĩ mutumia athiĩ ngurunga thikũ 40 ni nini nawe kiwatho kiwatho ni ukorwo ringite miaka iri na wabere twacoke muno ngatho riu wakiri ndiri tweke tutanarikie ni gwenda gukwira riri ino tugwita reproductive health bill ri ni rarehire undu ungi wa riri ni ra regulate riri ati mundu ndakana handwo mbegu ya nyamu no nikio ngumwiraga uhoro wa regulation tondu ingiuma haha thie na Nairobi hospital juge ndirenda sperm njikirwo ndamenya na kinia mundu riu bill ino ni ikirite ginya penalties no ikiro ya chimpanzee yes riu wakiri mundu ngikwenda na mbere no wega nguciria ngaro no wega ntugoda koragwo na auge koragwo na ntukumwenda muthenya no ni tukwenda wakiri hari arume aya tachifu wao makarehwo maciari-inĩ maku ndukana maciri ndakuhoya muno no twetherega biacara kuga kugathimo mambia kuri hatwite wakiri tau ndona ndai na igoti tanita kira gucenjia gakogo ningiona hata kiri ati no tiganu munene tariu Gordon ndangiuta wira wa digital Gordon ni thaici tũngĩarĩte raini ũngĩraigua ũhoro wa gĩkonjoro gũtũraga gũkũ na matakunyĩrĩ mũndũ ũngĩenda wakiri gũkuona no twende kũmenya koina namba yaku ya thimũ no tũcokie ngatho na nĩ wega kũruta disclaimer maũndũ ma kĩbiacara mũtigatũthĩnĩrie wakiri karibu sana. Asanti. Wabici itu etagwo Mwathi Chege Muremi and Associates Advocates. Nĩ ndirida kwenda ndahingũrire law firm. Mwathi Chege Muremi and Associates Advocates. Na twĩ harĩa Uniafric Building 4th floor. Niho turathamire ni ndaumire Kenindia. Kenindia. Kenindia ndaikarie muno miaka 11. Riu twĩ hau Uniafric hau next. Turiganitie nao. Okay. Na namba ya thimu mundu ngienda gutwetha na utwethe mathaa ma wira ni 0723 588 548 0723 588 548 mundu ngienda gututumira email ni office
at mcmlegal.co.ke. Office at mcmlegal.co.ke. Okay. Acio marahura tha ici nĩ matige kũhũra thimũ. Na wamera atĩ ndĩrũtha ndĩracoka wĩra mweri 12. Nĩ ũngĩamera Uni Africa ĩkorwo bara ĩrĩkũ nĩgetha mũndũ Loiter Street. Loiter Street. Okay. Loiter Street. CBD. Na uga specialties yaku nĩ family law? Family law na land law. Na nitwekaga uhoro wa mashira ma insurance, accidents, macio nitwekaga. Asante sana. Yes. Ucio tu manake ni wa rehab Njeri wa Mwathi na twacoke ngatho muno wa mbere guko tuku na ngwiciria Benjamin Ndana tuigwa. Nĩ kuri undu angiuta atucenjanie na na Joy. Nĩ wega uthio kahinga. Ndagachenjanie mathaa. Ndagatutura rohano gutũcoke ngatho. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria megiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩwatho. Tohoro wĩgiĩ maine na kaũndũ kau tutanatiriha nĩ wagĩa mwana nĩ ũrahandĩtwo mwana no nĩ kwagĩa na complications that are ũgũtũra nacio. Tondũ kwĩ nyamũ ĩno ĩngĩ ya ũrĩa njĩra ya mathugumo nake ũrĩngĩ ĩtũrĩkaga. Nĩ wabatara surgery gũthiaga nĩ rĩ mwana ũyũ arĩtuĩka wind off mwana waciara rĩ nĩ ũkuongithia. Aca. Okay. Oyagwo ndagĩka ĩyo. Nĩgetha hatirĩ ndũkabond na mwana ũcio. We watigwo rĩ waku ũngĩrora mastitis nĩ compensate. Nĩ ngwetire atĩ nĩ ũgwĩtio na insurance nĩ ũndũ wa mawathe marĩa mangĩũka na ũhoro wa kũgĩa mwana na expenses cia mathibitarĩ iria cingĩũka nĩkĩo ngwĩtire hau nĩho ndĩramenya andũ megũtĩkĩra advantage. Tondũ rĩu ndũrarĩhwo rĩ nĩona hau rĩu nĩho ndĩramenya. There are cases gũtuĩka atĩ nĩ wagĩa mwana no wacenjanĩrio mwana. Icio cikuona rĩu. Then njũĩ twakĩona mweke no tũrĩgwĩta twari ũhoro wĩgiĩ emerging cases itararĩ kuo mũraciona. Tarĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na long covid. Kuna andũ marwarire mũrimũ wa covid. No gakora insurance ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ ndĩrenda kũrora mathĩna marĩa mokanirie na covid. Ndio maũndũ mawata macio. Maũndũ matiganĩte ta rĩngĩ accidents. Nĩ wagĩa na mũtino bati kũrĩ hwata togu wa gweta. Na ningĩ togu wa gweta togu na mũndũ anjĩra atĩ anyandĩkĩra njĩra atĩ we ugire kũiga mũtumia handũ. Ciana iria handũ hathitagwo nĩ Njeri ya Mwathi age ciana kwĩraga thiũ ciarĩa ũndehere mwana. Thiĩ mako. Thiĩ no thiĩ. Ngũrania na kwenda kabisa. Aramahũthĩra ta surrogate ciana nake ũtuvio hihi. Is there a possibility? Mũtumia ũcio nĩ oke ndĩmuonie ũrĩa tũgwĩka. Tondũ gwĩ kĩndũ twĩtaga access. Access nĩ kuga atĩ ingĩgĩa mwana nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuona mwana ũcio na gũkorwo na mahinda na mwana ũcio. Ũguo ndũngĩnjĩra ciana mwana ũndigĩre we ũthiĩ. Ikweli wakĩringana na watho wa akiri. Yatirĩ wa akiri. Ũngĩkomperwo wonage mwana rĩ wagage kũmuona rĩ no ũrio. Aca. Kwaga kũmuona. No ũngĩgirie ũngĩrwo kwaga kũmuona atĩ werwo woyage mwana wiki igĩrĩ mahinga cukuru na ndũrenda ndũngĩbocwo. Kĩhoke kĩũria kĩngĩ nĩ wetia custody ya mwana na ndĩrĩa ũraikara bed sitter nake mwana wake hĩka wa kairĩtu na nĩ ũkara na kĩmũndũ kĩngĩ kĩrenja nderu kũu. Ndũkũra nĩ batiĩ gũthiĩ igoti-inĩ kuga kwĩna waganu expose kũrĩ mwana wakwa. Nĩ ũbatiĩ. Kana nyina ũgĩũkaga atũraga house party kũu no njohi ĩnyuagĩrwo bed sitter na mwana akoragwo gũkũ. Kuna environment yo tija. Environment yo na mwana nĩ amba gwĩkwo evaluation. Yes, igoti nĩ reconsideraga. Nĩ rĩceraga kũrĩa ũraikara. In every sub county rĩ twĩ wabici cia children's offices. Ni mũrimo wacigwa. Children officers aya makoragwo wabici icio rĩ handũ hothe tũngĩthiĩ hĩndĩ yothe tũngĩthiĩ igoti-inĩ tuge nĩ tũrenda ũhoro wa custody igoti rĩheanaga order kwĩ children officer oke gwakwa mũciĩ eke review ya ũrĩa njikaraga na interview mwana okorwo nĩ mwana ũngĩhota kwĩ express acoke oke gwaku we ũretia custody ona gwaku arore ũrĩa tũikaraga acoke andĩke report amĩtũma igoti-inĩ na report ĩno makĩmĩtũma ithuĩ tũtiambaga kũmĩona nĩ igoti rĩambaga kũmĩona igoti rĩa mĩona nĩguo na ithuĩ tũheagwo copy. Inyuĩ mũrĩ igoti rĩ no mũrore kana
mumenye uria niwe ithe na uria niwe nyina mukoe mumuringiririe ikare nako kana what happens there kana karegwo ni nyina na ithe gaikaraga ku itura ri igoti no ri intervene rio riki hatari mundu uri haha hatire ukana igoti riowe yuge mwana uyu ari ikaraga na ithe kana ari ikaraga na nyina. What happens to such cases? Number one, mutigite mwana wambe. By the way, kwina watho uroka kunina children homes. Todo thirikari irenda ciana cikure ina family setup. A family unit. A family unit. Todo ni hari mwana urakurira ina family unit ndugi mukompeana mwana wakurire ina children's home. Riu ndugire mutigiraga mwana wewe nyina wa mwana na ithe wa mwana na ni mwana wanyu biological. Mutingi murega todo ni nyumu muciarite unless muke mwire igoti atiriri ithu tutirenda mwana uyu no Jerry wa mwathi ni arenda kumu-adopt. Okay. Riu muheane consent ya adoption. Inyu mwita aciari ya mwana muheane consent ya adoption kana ya kindu twitaga guardianship. Ndori uguo ni undu watu ana turia tuteagwo ugakora kana ni karateirwo na tumacuka handu na gakatoni no ithui ni tuwi nyina no fi we tondu rake muonaga ari muritu na riu ti muritu na warora ukona kana gaka no gako kari ka mutimia uyu niguo nguragia kana igoti rio ryenyewe no riku compare we nibyo kurera mwana utonto ni nyina. Acha njikite kesite ya kamwiritu nako kuna rock mateire mwana no shifu akimenya mwana uyu arari wakairitu karia tondu rudira kona na mwana na morio magitikira makiuga niyo matete mwana twathie igoti-ini ri tondu shifoire mwana akimutwara children's home gukigia na mundu ku adopt mwana uyu riu muritu uyu ahavire kuheana consent. Okay. Mwana agiki adoptwo. Okay. Riu ri wakiri twina ciuria nyingi muno ire iroka haha. Taru hena muthuri urakuira aratuika at one time ana atumia 18. Kandu na muigua muthuri urahurukire muthenya ungi. Mutumia mbere augire hindi imwe onirio atumia 18. Ona korwo muhiriga urauga ni atumia 3. Uko ina atumia 3 ri ungi divorce utigwo nao. Nuko kwera cira divorce ya atumia 3. Divorce ya kimumu. Tuti kuma mas divorce tondu ri uraina mutumia uyu ni uroire uyu akurehera kiongo ri uroyo riu ni ungi divorce yu no wambe umenye ndiritu okorwo hau hatiri na marriage certificate gutiri undu angiuka ati ona joy ciro kogo no advise arume mage certificates. Asha ni ona ndira advise mundu akorwo na certificate ona ungikorwo wina atumia ana thie mu register ihiko icio ni ciake ira register o uria muthia kwi mutungatiri mweko hiki mukandika certificate haria murarega ku register niki ndiritu to uguo riu inyo murarega registration niki kuratuika mentor ura muri ndio chura na atumia 18 tondu na ciana 38 uria ni athitangagwo fiancé no muthitange agirega gukuhikira kairetu atwara thukuru wathomithia ureke jurie kiuria ati uraina kada kangaro yake 5 ichoke gute kwaja nani ugathomithitie kairetu gaka no muthitange gukuhuthira uru tene ni kwari na riri kindu tweta promise to marry kiwatho no umenya watho witu waumire England uwo marriage act ya England ni yari no horo wa promise to marry ati uge promise ni ukuhikia ucoke urege ni gutakina records for damages proposal ya really human ni dathiete nga ku introduce ku aciari anataikutwo the ni moi twakoragwo hamwe na nwagite ni kuhikia tene ni kwari watho ucio no ni miaka ya tene na ku over century ago twamita etagwo promise to marry ni twamithomire law school ati ugitumira asha tauka rwimbo to ne juwe ni mutana ri agitumira kamufugo becha na njiraro ati no gatumire yo ta marari ndu na tare muka fair na to upkeep uguo ni ndiendaga rent ku ona ndina nginya message ngire kwa landlord karwimbo okorwo nduri na marriage certificate ono ngikorwo gurite apartment yo mugi kinya handu ati ni mutigane muthigoti-ini igoti rirauga inyu murari andu eri tu marari na biashara makagura nyumba hamwe riu nyumba yo tukumigania ta kuringana na contribution yaku no mumikomborithie mukauna na rent nyandikitwo nyiki bora muiguane nyandikitwo nyiki
Ongikorwo wandikitwo wi wika riu nie ngithii igoti-ini no muhaka nyonie igoti ati ni ndathire ngioya karuni ngimuikiriria na 500,000 riu ni anjokerie mbeca ciakwa na interest riu utajira ati kuria rume na riu warie tu ta our sister gutuka gutire nightmare kuria rume mangikora jaji nake wana hitukira mathina maria marehete mundu rume o igoti-ini wathira uga finya dika wanyi bado oya maximum sentence dumena yare ho igoti ni ndo wa ohahamani no waganu wana koria jaji urikate munone na tigo oguo hako hena yake wakiri omutumia atugutuka rume mationaga justice actually ona no ugiogore wakiri mutumia wina ruo ruingi muno aragerera kwa hindi yo uroka arashira na emotions no andu aratumira maundu maria ahitukira umenya jaji ni mundu wakiri ni mundu ugwo utangikorwo we very professional okay na riu okorwo we judge ukorwo we very independent todo independence of the judiciary boils down to ndukarehe maundu maku personal we right no we ukigwa maundu ina emotions ni ira kuranga muno ri no we eherie cira-ini ucio no judge ni makoragwo metikiritie kwi recuse ona ni mwenye ndeta wakiri ingithii igoti-ini na nyone judge uyu kana magistrate uria aratutwara hati na client wakwa ndekuona kihoto no dehe application to the same judge ndimwire recuse ni eherie cira-ini uyu tondu tutirona tatu kuona kihoto Gitwacokia ngatho. Thank you muno wakiri. No wega muno. Atutine munyotoka. Ona ndiraigua kwina maundu so many things. By the way no ukage. By the way no tugie the trial the trio 3. Yes. Karwimbo ihura. Yes. Tuka tukaria maundu ma tondu riri ni maingi muno kwina maundu na gukwaja tandira kuigura ta kwaja tari wari watho turenda kumenya urithiaga atia watho wa kwanikana ucio watho ni twagirire kumenya urithiaga he karuhonge ni undu andu aya wira wao mathukuma na guchambia riangi mari maramenya kwina karuhonge mati maramenya ni twagirire kumenya muno na wega tondu nguna muno ngenda-ini umere atiri mundu akiandika akora kimenya kana otaritarie nayo no maundu ma riuchi andu mandikaga ngenda-ini ati jamba ya wira ngari yakwa ina tintire irugamite mukira wa bara handu ri no twikeneria hau na mutimia wenda kugana ni roneka ikinaina na ni iraina mundu ena rutha rwa guka kurekodi na ngari yakwa ni tinted wakiri wena ribate ya gucokia amineane namba plate na ni yuikaine ni akarwimbo auge ni turonire ngari ino igicuga turacoka turetera turona aria maraumire thiini ona ko gutikiru intrusion of privacy is it intrusion kana ni indecent act penal code ni ikoragwo na indecent act ati kwi maundu tangika in public watho ni ugiritie riu hindi yo karwimbo na ni tugukuoha Leke tuingire uhoro-ini uyu wega ni undu uronekete it is a scenario that was there mundu e compound-ini yake na ari ngari-ini yake na ni tinted nduri kindu urona thiini no ngari-ini tuona yacoka yahorera tuona yahingurwo mirango andu makiuma thiini mundu aneana na namba plate ino riu ni ukwiri search ya ngari ugugisearch online twarora tukona ni ya karwimbo kk mundu uyu na akorwo ni ngwikaga indecent act ri we auma na rutha rwa kuoya video iyo no guo ni hititie but mundu ucio ri no athitangwo ni gutuika nake ni ekire uguo na ni ngithitangirwo indecent act uma compound-ini yaku peke yako ni gwaku on compound ne gwakwa ndirigite ndikiri na perimeter no ni ngirigite na thi giku ni gwakwa na ni ndi gwakwa okorwo ni gwaku ni intro by the way data go gated community you getting it ni no goro re ko parking ya apartment iho ire andu go that's a public area no okorwo ni gwaku that's intrusion well niguo ni indecent act ona ndikuwa apartment-ini mundu uyu nake muoi wa video na go post actually how neunite watho that is what we want to know ni already ri jaba ya wira ni ne hetirie already na ni jageire guthitangwo ukiuma na uhititie kina na mufuga uma wako ona reke tuge turi mukira wa bara ni ne hetirie uri amuoi wa video nake ri ni agutugirwo is it right is it correct no ni kuri technology identify no roire bicha yo ni DCI ni makoragwo
no macio no maundu maria twagitwo ni imagine issues tugitwara ona ingitwara bisha kana video igotini ri gwi kindu tutwaraga certificate of verification tugatwara kwi DCI maga confirm ati thimu ino niyo yoire video iyo kana niyo yahurire bisha iyo na hindi iyo yahuraga bisha iyo it was in good working condition na rege ya register twaritwa-ini riakwa he certificate yo tutwaraga under the Evidence Act. Riu icio ni mahitia mangi marathie magitwikaga imagine matiari kuona 1863 tukiandika watho uyu wa Kenya no riu ni tundu turathie tukite gukora tundu turathie tukite tari uguo horo wa kwanika mundu yes maybe you are speaking the truth but you are not very sure no wandikire maundu macio nenda-ini cio kinyaniria mawatho macio defamation you can sue for defamation. But ene tutigukiria hau to matha maito ni mathira na twabigira ndereti-ini iyo ri na ni urenda tukurihithia muchara ingithura tuikaikare haha ni ngarikio 11 na tondu turona tawa ichiki ciari guku ri wambe twacokia ngatho muno wakiri advocate Rehab Jerry wa Mwathi wacoka kuria Kamangu utugeithirie muno aciari ni mathikiriria Mr. Mwathi auga ugeithio muno thengio muno ndacokia ngatho na tungiheo rutha ne Benjamin no tukagwita uce kwira tumaundu iganona ta utohoro ucio tina bata muno na andu kwandikaga ura huhu to ni wenda guthukuma ucambia andu aria angi ukira andu aria angi mathanduku cyber bullying ni kuga atia iyo wagweta defamation ni kuga atia hari maundu macio na muno maundu mamwe tuna ta matho mamwe meguka mbere ya githurano to maita maingi ukora ringi we ni wenda gutumirwo gucambia ng'ania. It is true. Ni kuga atia hari maundu macio mothe gucia no maundu tungenda kwaria tondu gutuika ati watho ni watho na gutiringanaga kana ni uwi gucaga ati watho nduri ignorance ya watho no nginya ukoroke ho tuikirie na tocoke ngatho ringi tukutigire muthuriti Karubo Mukurino mena wa icikici mukia mwathani Aroma 12 kamwana gikome Aroma 12 kamwana by the way Gordon agaithanirie tamunengere maiko Gordon wacokia no wakena muno nona nindakuria no ngaguteithia kwaja haria turorete ndawa tukundeithia makiria ndukahenio ni mundu ati mundu igwa mugambo ati akwire umuteithie umenye no ugathi tu ni ndutite wira muritu ihinda iraya na umithio no kwira twika ati makiri mathie ati Gondo ria kigathimwo mano wiki icio ni ngiri magana mugwanja thuguri iyo etikeli iyi ni hitukio we iyo tanakura ito wale undu ningi ugikorwo hana irego ndikuregerwo Aroma 12:10 eroiga endenagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na muheana gitio mundu na uria ungeni. Aroma 12 kamuhari ga 10 mugeno tukumwega tumwende tukacemania muthenya wa Sunday ndero ningi anga ni ngage kurirembuka ngagioka gukirembuka muthenya wa Sunday thina chana nginya thaa 2 ni ngwambiriria kuri has kirerembe ri ngena no gakoro guku ngirujemani na mama ngakoro nyingirite thaa mugwanja ru na mahandi turi o guku twakotokeria maundu matiganire mugena kahinda kega and good night God bless you ni time good night. Sana pakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya hata usiponiponya, sitaabudu masanamu.